When you finally make your entrance to that city of jasper walls. Mwathani arogocwo na ambarario na atũũre atũgĩrĩtio tene na tene. Nĩ Mwathani mwega, nĩ atũhete mweke wa kuonana o rĩngĩ, tũnyũrane mũgate wa muoyo umĩte mariko-inĩ ma Jehova, tũkĩririkanaga ũhoro ũyũ wa kũmenyeka nĩ Ngai. Ona ũrĩ mwonju, Ngai nĩ akũĩ. Ona wĩ mũmene, Mwathani nĩ akũĩ. Ona ũbatithĩtio marĩtwa mangĩ, Mwathani nĩ akũĩ na nĩ aragwĩta na nĩ arakũmatha ndũgĩũke. I make of you. Look for me, for I will. Haleluya! Ngai arokumio, ũcio ũtũgayagĩra muoyo na agatũhe guo na agatũhe mweke wa kuonana o rĩngĩ. Ngai arotũra atũgĩrĩtio nĩ tondũ wa gũtwenda. Ũmũthĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthugunda na gwĩciria ũhoro wa kũmenyeka nĩ Ngai. Ngai nĩ ũhoro mwega atĩa, atĩ ona andũ makũhithĩte, ona andũ makweheretie, ona andũ maugĩte ndũngĩkinyanĩra, ta ũrĩa thweri ciugaga, hautoshi mboga. Ona andũ maugĩte ũguo, Ngai no akũmathaga na agagwĩta o ũrĩa ũtariĩ, tondũ nĩ akũĩ, tondũ nĩkĩo aragũcaria, tondũ nĩ akũrutĩire thogora. Ngai ũcio mwene hinya wothe no aragwĩta, no aragũcaria, no aratũmana. Ndũgĩkene nĩ tondũ wa kũmenyeka nĩ Ngai. Andũ no makũhithe, no Ngai nĩ akũĩ, na Ngai ndaconokaga nĩwe o ũrĩa ũtariĩ. O harĩa wakinyirie gĩthomo, Ngai no akwendete. Stage yaku ya kĩhiko, Ngai no akwenda. Biacara yaku ũrĩa igana, no akwenda, na nĩkĩo arauga kaĩ gũtarĩ. Reke tũgayane nawe kiugo kĩa muoyo tũrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa kerĩ 9 kamũhari ga 3, gĩkuga atĩrĩ, nake mũthamaki akĩũria atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ o na ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ, nĩgetha ndĩmuonie ũtugi wa Ngai? Nake Ziba agĩcokeria mũthamaki atĩrĩ, nĩ kũrĩ na mũrũ wa Jonathani, nake nĩ mwonju magũrũ merĩ. Wĩre o ũrĩa ndariĩ, Ngai nĩ anjũĩ. Rekei tũhoe. Ngai mwene tha na mwene ũtugi, amũkĩra ngatho citũ. Thengio nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa kuonana o rĩngĩ, nĩgetha twenyũrane mũgate wa muoyo umĩte mariko-inĩ maku. Jehova, ĩtĩkĩra tondũ wa tha ciaku gũtwarĩria ndagĩka nini iria ciĩ mbere itũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, amen. Daudi nĩ gũcaria acaragia mũndũ ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ, nĩgetha amuonie ũtugi wa Ngai. Ti ũtugi wake, ũtugi wa Ngai. Nĩ amathaga, nĩ acaragia. Ngai ũcio mwene ũtugi-rĩ, ona ũmũthĩ no aragũcaria. Ngai ũcio mwene ũtugi, ona ũmũthĩ no aracaria. Ngai ũcio mwene ũtugi, ona ũmũthĩ no aramatha, nĩgetha onanie ũtugi wake. Daudi akĩũria gũtirĩ. In other words, nĩ acaragia mũndũ wĩna thakame ya ũthamaki. Akĩrwo nĩ kũrĩ ũmwe, na arĩ mwonju, na aikaraga Lodebari, nĩkuo ahithĩtwo, bũrũri mũũmũ, bũrũri ũtarĩ umithio, nĩkuo aikaraga. No na arĩ o kũu-rĩ, thakame yake yarĩ ya ũthamaki. Thakame yake yarĩ ya gwĩtanio na nyũmba ya ũthamaki. Thakame yake, ũhoro wa kũgĩa na thakame ya ũthamaki ti ũhoro wa gũcarĩrĩria. Mũndũ no gũciarwo aciaragwo kuo. Nake Mefiboshethu no kuo aciarĩtwo. Nĩ arĩtwo rĩtwa rĩngĩ, etagwo Meribali, no rĩrĩa agũire na akĩonja makĩmũcenjia, makĩmũtua Mefiboshethu. Mefiboshethu aarĩ mwana wa Jonathani, koguo arĩ na thakame ya ũthamaki. Mwathani nĩ aragũcaria, tondũ o harĩa ũrĩ, o ũrĩa ũikarĩte, o ũrĩa ũigĩtwo, wĩna thakame ya ũthamaki mĩkiha-inĩ yaku. Thakame ĩyo nĩyo ĩratũma Mwathani agũcarie. Thakame ya kuga wĩ wa ũthamaki wake, thakame ya kuga nĩ wĩtanĩtio na Ngai, wĩ mũthĩni no wĩtanĩtio na Ngai. Wĩ mwonju no wĩtanĩtio na Ngai, wĩ mũrwaru no wĩtanĩtio na Ngai, wĩ mũhiku no wĩtanĩtio na Ngai, wĩ single and satisfied no wĩtanĩtio na Ngai, wĩ single and searching no wĩtanĩtio na Ngai. Kaĩ nĩ ũhoro mwega atĩa wa gwĩtanio na Mwathani, atĩ thakame no ĩracarania, Mwathani no aragwetha, Mwathani no aragwĩta, Mwathani no aragũcaria. Meribali arĩ mwana mwega no agĩtharwo akĩgwa akĩonja magũrũ merĩ, ti kũmwe, merĩ akĩonja. Na nĩkĩo Daudi arerwo harĩ ũmwe mũtigaru-ĩ, no rĩrĩ ena wathe, no rĩrĩ nĩ mwonju magũrũ merĩ. Na wĩtĩkio wa hĩndĩ ĩyo ya tene nĩ atĩ mũndũ ũgũikara hakuhĩ na mũthamaki, mũndũ ũgũtwarana na mũthamaki, mũndũ ũgwĩtanio na mũthamaki ndangĩkorwo ena wathe, ndangĩkorwo ena thĩna. Koguo Daudi no arerwo nĩ kũrĩ, no rĩrĩ ngwenda gũkwĩra ona angĩkorwo rũgano rwaku rũkĩganwo rũganagwo rũkĩrwo nĩ mwega, no rĩrĩ arĩ mũthaka, no rĩrĩ nĩerutanĩirie, no rĩrĩ ona gũgĩtagwo no rĩrĩ maita maingĩ rĩ, Mwathani no aroiga ndĩna bata nawe, ona gũkĩragwo no rĩrĩ ũka. Mefiboshethu ndangĩahotire kwĩrehe. Mefiboshethu akuirwo kĩndayaya, akĩrutwo thĩna-inĩ, akĩrutwo kũrĩa gũtarĩ na umithio, akĩrutwo kũndũ kũmũ, akĩrehwo nĩgetha maikarage na mũthamaki, akĩrehwo nĩgetha marĩanagĩre na mũthamaki. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo biacara yaku nĩ nini, Mwathani nĩ aragwĩta mũrĩanĩre nake, mũikaranie nake, acemanie na mabataro maku kũringana na ũtonga wake. Gũtirĩ thĩna ũgagũkora rĩngĩ, tondũ Mwathani nĩ akũĩ na aratũmana kũrĩ we, tondũ nĩ akũĩ na rĩtwa, nĩ aratũmana kũrĩ we tondũ kũrĩ ũndũ mwĩtainwo nake. Biacara ĩ nene kana ĩ nini, Mwathani no aratũmana kũrĩ we. Wĩ mũraihu kana wĩ mũkuhĩ, no aratũmana. Wĩ mũceke kana wĩ mũtungu, no aratũmana. Wĩ mũhiku kana wĩ single, wĩ ciana no ũtarĩ, Mwathani no aroiga ndĩna bata nawe, ũka. O ũrĩa ũtariĩ, ũka. Ona wĩna wathe, ũka, tondũ nĩ akũĩ nĩkĩ aragwĩta. Mefiboshethu agĩtũmanĩrwo, Mefiboshethu agĩcario, tondũ nĩ oĩkaine na rĩtwa, tondũ nĩ arĩ na thakame ya ũthamaki, tondũ Mwathani nĩ atũmanĩte, tondũ Daudi nĩ augire nĩ arenda kũmuona, tondũ Daudi nĩ augire nĩ arenda maikaranie nake, tondũ Daudi nĩ augire ti itherũ ũyũ wa nyũmba ĩno ndĩrenda gũtwarana nake. Koguo nake Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aratũmana ũkuo kĩndayaya, no ũremwo nĩ kwĩrehe, no nĩ ũgũkuo. No ũkorwo wĩ mwonju ũrauga ndirĩ na mbia, nĩ ũgũkuo, nĩ ũkũrehwo. No ũkorwo nĩ ũrauga ndiagĩrĩire, Mwathani nĩ aratũmana nĩgetha ũke kũrĩ we, tondũ nĩ akũĩ, tondũ ena bata nawe o ũrĩa kũhana. Nĩ werutanĩirie gũkĩrema, nĩ atũmanĩte. O ũrĩa kũhana, wĩna gĩkeno na wĩna kĩeha, wĩna ndwari na wĩna ũgima wa mwĩrĩ, Mwathani nĩ atũmanĩte, tondũ nĩ akũĩ na rĩtwa, na ena bata nawe, na nĩkĩo arauga ona waremwo nĩ gũka nĩ ngũtũmana, tondũ hena gĩtĩ gĩaku metha-inĩ yakwa, tondũ nĩ ngũĩ. Hena gĩtĩ gĩaku metha-inĩ yakwa, tondũ nĩ ngũĩ. Nĩ aratũmana ũkuo ũrehwo, tondũ nĩ akũĩ. Ngai mwene tha na mwene ũtugi, amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ wa gũtũtũmanĩra ona tũrĩ onju, nĩ tondũ wa kũmenya no tũremwo nĩ kwĩrehe, we mwene ũgatũmana tũkuo tũrehwo, nĩgetha tũikaranie nawe, tũrĩanĩre nawe, tweherere thĩna, tũikare gĩkeno-inĩ. Tũkĩneanĩte harĩ we ona bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Kristo nĩ akũĩ na nĩkĩo atũmanĩte. Na rĩu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai. Ngai ũcio mwene ũtugi na ũtana arotũũra amwendete na amũtugĩte. Ngai ũcio mwene hinya wothe arotũũra amũhotanĩire. Ngai ũcio mwene irathimo ciothe arotũra mũrathimĩte ona ningĩ atũme mũgĩage na thayũ. Naguo thayũ wa Ngai ũcio ũtangĩgereka ũrĩa ũgĩtũra ũikarĩtie ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai na mũmwendete kũna, ona mũmenyete kũna atĩ nĩ amũĩ o mũndũ na rĩtwa rĩake. Na kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩanyu na arĩa mwendanĩte nao rĩu ningĩ nginya tene ona tene. Amen. Ngai nĩ akũĩ nĩkĩ atũmanĩte. Glory. Amen. To hear you tell just how